Hathara ya kũmomorwo gwa ibanda cia onjoria arĩa marendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara mwena wa Ruai nĩyo ĩrokire kũmatũnga, gũkĩrĩkana ũmomori ũcio ũtabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na onjoria aya nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ maratabanĩtie mũcemanio na mĩnĩsta wa wonjoria kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa maraiguithanĩirie atĩ nĩ gũgwakwo thoko na onjoria mathamio. Kũrĩ andũ maitĩte mĩrigo mĩnene, andũ acio moka gũkũ makinyanga gĩtũngũrũ kĩa andũ, mathũkangia meroni cia andũ, maembe, mathũkia indo nyingĩ mũno cia andũ, na nĩ maratwĩrĩte ira gũtikũmomorwo. Yarutirie gwakwo 2023 nĩguo yarutirie gwakwo na barabara ĩyo ona tuoka twahũrĩrwo ndĩcokaga gwakwo. Tũgũkĩũria atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ na atumia aitũ rĩ, tondũ monagĩra indo gũkũ rĩ na mathomithagĩria ciana gũkũ rĩ, megũthomithĩria kũ? Onjoria aya rĩu makahĩte kũhamũrithio mateharĩirie amu matirahetwo nũtithi ya kwehera gũkũ magĩkaya na kuga gũtirĩ kũndũ mangĩenderia indo ciao amu thoko ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao nĩ yegwatĩirwo. Nĩ gũtũthakĩra makoretwo magĩtũthakĩra, kwĩna thoko na gũtirĩ na thoko, tondũ no ngĩkwĩra gũkũ nĩ gwakwa na agĩgũkwĩra ingĩra mũciĩ wakorwo nĩ wake. Koguo akorwo ĩyo nĩ thoko ya public market, thirikari nĩyo yagĩrĩirwo gũtũtongoria gũthiĩ kũu. Kũrĩa twatwarirwo rĩ, tũtũraga tũthĩnagio nĩ mĩkora, tũtũragio tũthĩnagio nĩ anake, ona mũtumia tondũ ndangĩiga mboga ndarĩ kĩndũ angĩcoka aige. Tũgwĩka atĩa bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ? Hamwe na ũguo mahinyĩrĩirie atongoria a mwena ũyũ kũmakĩra thoko ta ũrĩa meranĩire nĩguo mahote kwendia indo ciao matarĩ na wagagu wa kũhamũrithio. Karauri MPs arĩa angĩ tũrona makĩtwara thoko thĩinĩ wa constituency ciao. Kaĩ we kaĩ ũthiaga gũtũcereria andũ ĩ, kaĩ wathire mbunge gwĩka atĩa? Ithuĩ twakũheire kura itũ no kura itũ tũtimĩonaga, ugaga wĩ thirikari-inĩ gũtirĩ kĩndũ ũtũrehagĩra. Onjoria aya hamwe na ũguo marokire kũhinga barabara ya Kangundo ĩrĩ ta njĩra ya kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti gũthikĩrĩria makaya mao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrũgama kwa mĩhang'o kwa ihinda. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambũi wa Njũgũna. Ĩno nĩ kũnjũraga.